magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na nimenyereirwo ni Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Ngai na nimenyereirwo ni Ngai witu. Mahinda macio tutakoretwo twi hamwe, matuko macio tutakoretwo twi hamwe
no matuko maingĩ na no matuko manyinyi. Mathaa macio no mathaa maingĩ na no mathaa manyinyi. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe mũno arĩ mũthenya wa Tuesday, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩharĩrĩirie mũno gũtwarana hamwe na Ngai witũ, twĩharĩrĩirie mũno gũthikĩrĩria na kũigua mũgambo wa Ngai, na wĩ karibu sana uri o hari uri uigue wiganĩire. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, matũũra-inĩ mothe marĩa tũranyitĩkana tũrĩ harĩa kĩgongona gĩa Theophilus TV kĩrakinya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu na ciana nyinyi, Ngai witũ amũtũũranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ andũ a Ngai, na mũrĩ andũ mehokete Ngai, na mũrĩ andũ makiragĩrĩria mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na tũrute na ngoro ĩmwe, meciria mamwe, nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na atwĩke maũndũ mega. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩndakwambararia mũno Ngai witũ na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ona thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, ona ngĩtĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, ũnene waku ũronekana igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ. Ũtũũrania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe iria ciĩhithaga na iria itehithĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, nĩyo twĩhokete na nĩyo twetereire ĩthambie kĩgongona gĩkĩ na andũ a Ngai arĩa merutanagĩria mũthenya na ũtukũ, ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa makoragwo thurĩte na ũkamũra, magakorwo marĩ ho mũbango-inĩ waku, kiugo-inĩ gĩaku, ũrutani-inĩ waku na ũtungata-inĩ waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ, tũtongorie no tũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa wothe tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa matukũ macio tũtakoretwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ici. Mũthamaki, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩũtũmenyereire. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo, ona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Ndawĩiga moko-inĩ maku, tũrũĩrĩre moko-inĩ maku Mwathani, na project ciothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ci moko-inĩ maku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, na arĩa magariũranaga na wĩra waku, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marũgamaga na wĩra waku, rũgama na mĩkĩre yao ya maũndũ. Arĩa makwĩhokete Mwathani, reke matũũre makwĩhokete. Arĩa magwetagĩrĩra, reke matikanae gũthethũka. Hinya nĩ waku na ũtũũrania nĩ waku Ngai, ũhotani nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Tuesday, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe na ithuĩ, ona wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, na wee wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota ndĩ
turaga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani gwathanika hotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ rwa ng'aragu na nyota. Kia Ngai witũ mũtũra muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Andũ a Ngai nĩ tuoranirwo no ti mũno, no tũkoretwo tũkĩnyita ndũmĩrĩri kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩkena nĩ tondũ arĩa makoretwo magĩtũmĩrĩria, arĩa makoretwo makĩenda gũtũnjuria hali, arĩa makoretwo makĩenda kũmenya tũthiĩte kũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ hihi matarĩho tũkiuganĩra ũhoro mũthenya ũrĩa tũiganĩire ũhoro, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ atwaranĩtie maũndũ-inĩ mothe. No kũrarĩ na mawĩra maragĩthiaga na mbere, na no tũkĩamba kuoya breki hanini, na nĩ njũĩ maũndũ mothe rĩu nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtwarania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũtwarana hamwe wega o nginya mũico wa mahinda marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wake, na gũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũyũ wake. Wĩ karibu sana, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnini, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, ona amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũkirĩrĩria
na gweterera. Bwana asifiwe sana. Na utugi wa Ngai witu wi muingi gikeno ni kionekaga. Thayo wa Ngai witu wi muingi gukiriria ni kuonekaga kwa maundu, na ni njui maundu mothe no mekugacira ni tondu wa Mwathani. Kuri o wira bado urathie na mbere na kurutwo, na ni ndĩretikia rĩu nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere kumwe gũthiĩ gũkĩrutagwo tũkĩrĩ okuo nĩgetha tũtikae gũkĩrũgamia wĩra wa Ngai mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũhotithĩtie, nĩ wega nĩ tondũ wa nginya harĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nginya hau atwĩhokeire nĩ tuonete hinya na ũnene wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa thabarĩ ciothe tũkoretwo tũgĩthiĩ gũikũrũka kwambata, Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte thabarĩ-inĩ, tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte maũndũ-inĩ. Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nawe wĩ mũgitĩre na wĩ mũmenyerere nĩ Ngai, na wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Na nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa twarĩ narĩo rĩa mahoya na rĩrĩa tũkoretwo twĩ narĩo, kĩrĩko gitũ kĩarĩ tũrĩkie Monday. Na nĩ wega nĩ tondũ ngwĩciria nĩ ũrehaicĩte na nĩ ũmenyete ũndũ ũyũ ũmwe: mahoya nĩ marĩ hinya wamo, mahoya nĩ marĩ mbara ciamo. No thutha wa maũndũ maya mothe-rĩ, nĩ kuonekaga ũtorania wa Ngai witũ, nĩ kuonekanaga hinya wa Ngai witũ. Mahoya nĩ marĩ hinya wamo, nĩ marĩ ũtorania wamo, na nĩ marĩ mbara ciamo. Bwana asifiwe sana. No nyende atĩrĩrĩ, tondũ andũ a Ngai nĩ makĩaragia, nĩ challenge ĩrĩkũ ũgerete thĩinĩ wayo thutha wa mahoya macio ma thikũ icio 8? Nĩ ũĩ andũ nginya nĩ mahurunjũkaga, andũ nginya nĩ mageragĩrio rũgũrũ, na arĩa angĩ itherero, na arĩa angĩ mwena wa kĩanda, na arĩa angĩ mwena wa mũhuro. No mũico wa ũhoro-rĩ, no marĩtũngana Jerusalemu, na Roho Mũtheru wa Ngai-rĩ no arĩonekana. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nĩtũranyitanĩra. Haya, ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ-rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ tafu ũkoretwo gakũgeretio kamaka nginya na hakuhĩ wĩrirũgie atĩrĩrĩ, na niĩ kabanga itangĩambatire kĩrĩma gĩkĩ gĩa thikũ 8? Ithuĩ-rĩ nĩ twathiĩte mbere, tondũ nĩtwamenyaga kuma Friday tũtikorwo twĩkuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩtwamenyaga miumagarĩre itũ na mĩhũndũkĩre itũ nĩ gũkorwo imĩritũ, na nĩ kũrĩ twambatĩte nao ũgakoraga nĩ twathiĩ thikũ 12 na tũkĩrĩkia kũrĩ mũthenya wa Thursday. Mwathani arogocwo. No challenge nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na ũngĩenda kũmenya ũndũ ũrĩa Ngai thĩinĩ waguo mũno nĩ magerio marĩa macokaga gũka thutha wa mahoya. Nĩ nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ũgerete thĩinĩ wako? Niĩ nĩ ngũkwĩra kamwe, na mũtikae gũthekerera. Karĩa ngerete thĩinĩ wako karathekia mũno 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 mũno, na karangenia mũno, tondũ niĩ nĩ gũkena ngenaga ingĩona ndagerera challenge ĩmwe yaritũha mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Ngera Ngai nĩ ndamenya wĩ hamwe naniĩ, ũnjĩkĩraga hinya wa mahoya. Ndũkanone mathĩna mothe-rĩ magatuĩka ma gũkũrakaria, reke mangĩ magagũcanjamũraga nĩgetha ũkahota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ wega ngũririkania atĩrĩrĩ, twĩ live mwena-inĩ wa Theophilus TV, na nĩ ndĩretĩkia Naikuru nĩ tũranyitĩkana, Eldoret no tũranyitĩkana, na nĩ ndĩretĩkia ona gũkũ thĩinĩ wa Nairobi region nĩ tũranyitĩkana, na nĩ ndĩretĩkia arĩa maratũnyitĩra YouTube nĩ Ngai amũrathime, arĩa maratũnyita tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV gũkũ Kenya rokarĩ Ngai amũrathime, arĩa maratũnyita marĩ mwena wa fan page Ngai amũrathime, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na twatiganĩrĩirie atĩrĩrĩ andũ Ngai twambe twarie igĩrĩ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twatigĩire tu mahoya-inĩ ma thikũ 8, na ngĩmera magerio nĩ maingĩhaga, no ũritũ nĩ ũingĩhaga, nginya no karigagwo atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ nyambĩrĩirie rwake njagire gũtigana naruo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwendaga kũigua kuma kũrĩ we atĩrĩrĩ,
we ni kaundu kariku ugerete thiini wako ni challenge iri kugerete thiini wayo igatumoria rais ni mahoya maria turahoya mwathani rogoco nigetha ngurute uria ndenda gukuruta kana twaramirie uria ndenda twaramirie nigetha maundu mothe makorwo mari mega thiini wa ritwa ria Jesu. Nijui uhotani ni wa Ngai witu na hinya ni wa Ngai witu na utorania wa mithemba yothe ni wa Ngai witu na nijui gutiri undu ukurema Ngai na nijui maundu mothe ni mekwagira. Karibu sana aria muri mwena wa YouTube, aria muri mwena wa Theophilus TV, twithini wa kigongona gya Theophilus TV. Kigongona ni kia Ngai mutura muoyo na ndirakena ni kumuona, ngakena ni kumuigua na ngakena tu no gukimenya turi hamwe wira-ini wa Ngai na nigetha tuthie na mbere na rutani ruria Ngai atuhete. Ni twari na rugendo twanyitete hamwe na inyui na ni kwari na rugendo tuthiite hamwe na inyui ni ithuĩ ta ithuĩ na reverend twarũrĩkĩtie mbere na tũtingĩendire kũmwĩra mũtikae gũkua ngoro. Twarũrĩkĩtie either Thursday hwaĩ-inĩ ũguo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩho ariũ na ithe witũ andũ nĩ magerete ruo-inĩ, andũ nĩ magerete challenges-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ. No nyende kũigua ũndũ ũmwe ũrakũgegirie na ũndũ ũmwe ũrakũmakirie na ũndũ ũmwe ũratũmire wĩtĩkie atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa tũreka rĩ wina Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Na njoke ndimwire atiriri ona ni ngumwira kaundu kamwe karia karathekirie na karangenia muno no ni challenge ndito muno na ni njega tondu niwe tumaga tumenye Ngai witu ari hamwe na ithuĩ. Tabai muhoria fani yo jege ya naja nigetha thauti itige kuiguika inaci ACA nyambe horio. Bwana asifiwe sana. Nigetha turore kana irarehe ci Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Tukiheo rwĩmbo nigetha tuingire ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia tuthie na mbere narĩo rĩ na ũndirikanie nĩ Jeremia cigana twakinyĩtie Jeremia cigana rĩ nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ni challenge iriku uhitukiire nginya muthenya wa Monday ira riria turabreakaga mahoya maitu. Tajira ni iriku urahitukiire na tuheo rwimbo. Thank you. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene mwathithirwo nĩ Ngai akĩrwo na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Dunia ile andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae mayorire ne adole makiurano Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwene ovariria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka riria manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite ukoima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ ndona maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo na ngakena mũno mũno nĩ tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ na ti ũndũ mũhũthũ na ti ũndũ ũngĩhũthia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio
na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Gũtiaga tu challenges to hapa na pale, na gũtiaga maũndũ mahana harĩa, na gũtiaga mangĩkũrakaria, na gũtiaga mangĩgũthekia, na mothe rĩ makoragwo me maitũ, na tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ũrĩ ũtungata-inĩ mũritũ na kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa wĩ serious na mahoya. Saitani amba gũkũgũtha na spirit of discouragement, wone ndũrĩ ũndũ ũreka, ona gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Saitani nĩ ũrũgamaga ithenya-inĩ rĩa Tobia na Sanibalati rĩrĩa wĩ rũthingo-inĩ, rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ mũritũ, rĩrĩa wĩharĩrĩirie gwaka rũthingo rwa ngoro yaku, meciria maku, nĩguo Saitani nakĩrutanagĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ, kũrĩ message ingĩ gũthekia, na tarĩkĩa ndĩmũrie ũndũ ũmwe, message ingĩ ihanaine ciothe, na ndakemie mũrĩrĩ nĩ nginya yakwa challenge ĩrĩa ĩrangenirie mũno mũthenya wa ira rĩrĩa ndĩrarĩkagĩrĩria maũndũ macio, na kwĩ maũndũ mangĩ wĩragwo ũgakena ũkera Ngai nĩ thengio, na ũkera Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na niĩ yakwa nĩ ngũmũthomera kana thimũ-inĩ ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ thimũ ĩrahũrirwo, na mũtigathikĩrĩre mũndũ ona wĩ, tondũ rĩu haha rĩ nĩgetha mũmenye wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ na kĩrĩa tũrarũa nakĩo nĩ kĩĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũmenye ũthamaki ũrĩa tũrarũa naguo nĩ ũrĩkũ, nĩgetha ũtaũkwo hinya wa mahoya. Na ũngĩkĩenda kũmenya andũ me roho-inĩ ũmwe na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩ mareka ũndũ ũmwe, na andũ acio nĩ manyithanĩtie roho wa Ngai, ti roho wa mũndũ, roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wao. Tondũ ndĩ mendaga atungatĩri aingĩ haha ũnyite mũno makũnyithagia roho wao, no matikũnyithagia roho mũtheru wa Ngai. Tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ mũkoragwo mũgĩtwarana na mũndũ na mũgakorwo mũkĩnyitanĩra na mũndũ, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe rĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũthiĩ tũkĩmathomaga na tũkĩmataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania hwaĩ-inĩ rĩ, he handũ tũgũcokera nĩ tondũ wa roho ũcio wa kũnyuithanio. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũngĩkwĩra ndĩrenda ũnyue roho wakwa, na ũngĩnyua roho wa mũndũ ũrĩkaga ũrĩa arakwĩra, no ũngĩnyua roho mũtheru wa Ngai mũnyitaga mũgatwarana mũgĩgwatanĩro. Na andũ aingĩ arĩa ũrona ndini-inĩ, igongona-inĩ itiganĩte na irĩma-inĩ cia mahoya, nĩ roho manyuithĩtio makamba kwenda mũndũ ũcio, no roho ũcio manyuithĩtio ti wa Ngai, nĩ roho wa mũndũ. Na hau nĩ njũĩ no haritũhĩre andũ aingĩ unless ũtaũrirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũngĩnyuithio roho wa mũndũ, wendaga mũndũ ũcio, ona ndwendaga kũigua, na nĩkĩo wonaga kũngĩkĩka ũndũ ona ndũngĩtaũkwo kana mũndũ ũcio e ũthamaki-inĩ wa andũ arĩa metuaga aria ithe witũ na tio, tondũ mwĩte roho wake ũkamũhũna. Nĩyo nĩyo mbara ĩrĩa tũrarũa rĩera-inĩ. Andũ matige kũnyuithio roho wa andũ binafsi, andũ manyuithio roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũndũ ta ũyũ twabanganie nawe tũgakorwo ũndũ ũcio tũrawĩka twĩ ngwatanĩro, na tũgakorwo ũndũ ũcio tũrawĩka tũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, no ti mũnyuĩte roho wa gĩthirĩ. Roho wa gĩthirĩ nĩ wa gũthira, nĩ wa mũndũ, no roho ũrĩa ũtathiraga nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twatigĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũngĩra mũndũ kũna ti kwega, ndangĩigua na ndangĩtaũkwo, tondũ anyuĩte roho wa mũndũ ũcio.
na hau naho atungatĩri aingĩ matwarĩire andũ ũthamaki-inĩ wa ngoma na magĩtwara andũ ũhoro-inĩ wa caitani, nĩ tondũ mambire kũ make sure atĩ nĩ mwanyua roho wao na mũkĩhikania nao mũtekũmenya, mũkĩendana nao mũtekũmenya, no nĩ wendo wĩna ũhinga, wendo mũrutĩre magongona ma ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrari ũguo ndĩ mũtungatĩri, ũguo ndĩrari ũguo ndĩ mũcirika, na ndĩrari ũguo ndĩ mũthuri wa kanitha arĩa Paulo aragia ũhoro wao, arĩa metagwo Ankura na arĩa angĩ. Ndĩrari ũguo ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, njũĩ kũrĩa kanitha wa Ngai woheirwo, na nĩ kwĩna ruo rũnene tondũ kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ gĩkuororerwo irima-inĩ kwa ngoma gĩtekũmenya, nĩ tondũ wa kũnyuithio roho wa atungatĩri. Na macio maũndũ nĩmo marĩa mamwe ma marĩa nganagio kwaria rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ atungatĩri, na ningamera no nguga. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ti thirikari ndĩrahũra, nĩ thirikari ya mũcukani ndĩrahũra, nĩwe turagwo na nĩwe rakagwo mũno. Mwathani arogocwo. Na reke ngũririkanie rĩtwa, njĩtagwo John Gĩthiro wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ti kwĩhanania ndĩhananĩtie naguo, nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo, nawe nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo na ũkamũrwo. Na reke ndige gũkuorota tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na ũhoro ũyũ wĩigue na ũnyite, na ũhoro ũyũ wĩigue na ũrũmie, na wĩre Ngai aũrumũkie thĩinĩ waku, na nawe ũtuĩke wa kũ-digest, nĩgetha rĩrĩ mũno mũrũ ithe witũ ũmenye kũrĩa kuohoka, tondũ nĩ ũrabatara kuohoka, nĩ ndĩrabatara kuohoka. Tũmenye atĩrĩrĩ, kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, tũranyuithio roho wa mũndũ kana roho wa Ngai? Tũgũtaũkwo atĩa nĩ maroho maya? Tũgũtaũkwo atĩa? Taririkanai mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, rĩrĩa okĩrĩirwo nĩ Asadukai na andĩki marũa nĩguo eherire thĩinĩ wao. Nehera thĩinĩ wao, kĩrĩa Ngai ekĩrire moko-inĩ ma Johana nĩ kĩĩ? Na magũrũ-inĩ ma Johana, magũrũ mamwerekeirie kũrĩa River Jordan, moko makĩmwerekeria hinya wa kũbatithania. Mwathani arogocwo. Na kĩheo gĩa kũbatithia andũ, na gĩa kwanĩrĩra na kuga thondekani ing'aratua cia Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake, ti njĩra cia makanitha, ona ti njĩra cia tungatĩri, nĩ njĩra cia Mwathani tũcirũngarie, nĩgetha Jesũ witũ onekane thĩinĩ witũ. Na ũrutani ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, na nĩ ũrabatara kũhoerwo mũno, tondũ kwĩna wĩra Ngai witũ atwĩhokeire, na kwĩna ũtungata Ngai witũ atwĩhokeire, na nĩ ũrabatarania maũndũ mamwe ũigue, nawe ũmenye gĩtũmi kĩa ũigue. Nĩ ũrabatara maũndũ mamwe wone, nawe ũmenye gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai mũno nĩ marataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga, na arĩa tũraruta irĩ ciana cia kĩroho gũkena na kũrania, nĩgetha mũhote kũnyua roho wa roho mũtheru. Na roho mũtheru wa Ngai ndanĩrũragio, no wanyua roho wa mũtungatĩri atĩ tondũ nĩwe ũkũrerete kĩroho, no ũthiĩ jehanamu, tondũ ndũrahota gũkũrana kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, kana kĩgongona-inĩ kĩrĩa twathomirie ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania mahoinĩ ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũtanaingĩra challenges-inĩ ici, tondũ nĩ mũkoretwo mwĩna challenge-inĩ nyingĩ-rĩ, na nĩ ndakenio na niĩ-rĩ, niĩ ndingĩmũthekerera, na ndũgathekerere mũndũ. Ũguo mũndũ araria kuma ngoro-inĩ yake, Saitani ndarakena, tondũ hatirĩ bata wa ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, hatirĩ bata wa ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Niĩ-rĩ,
ndirekire kaundu ndirona ta atari nie ndiraiguire kaundu ndirona ta atari nie tugerete kigeranio kimwe. Bwana asifiwe sana. No ndarora ari yakwa mbona ta kiga iguru hanini nikiapgrade no ririkane kigeranio gĩakwa no gĩkorwo gĩkĩritũ gũkĩra kĩanyu. Mwathani arogocwo. Ngika nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ wega mũtaũkwo nĩ rũgendo rũrarĩ na challenges nyingĩ mũno. Ona ndiĩ experience maũndũ mega na moru ta rũgendo rũrũ rwa thikũ 8 na nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ Ngai nĩatweruhĩrie nginya nĩmĩ citũ, Ngai atweruhĩrie nginya meciria maitũ, Ngai atweruhĩrie nginya mĩarĩrie itũ. Ona muonere witũ wa maũndũ rĩ Ngai tweruhĩrie, mũiguĩre witũ wa maũndũ rĩ Ngai tweruhĩrie, mũtaũkĩre witũ na mũhĩgĩrĩre-inĩ witũ wa maũndũ ma kiugo gĩaku na ũrutani waku rĩ Ngai tweruhĩrie. Mwathani arogocwo. Ari na rĩithe witũ bara ndĩkuoneka ya iboko narua, no bara nĩkuoneka ya threat, discouragement na maũndũ mangĩ matiganĩte na frustration cia kũrĩa ũrĩ wĩra-inĩ. Icio ciothe intimidation ciothe nĩgũtwarana nacio na iria itegũka harĩwe direct cigũka kũrĩwe spiritually. Roho mũru akĩgeria kũrũa nawe ũkarota iroto itagĩrĩire ta icio ndona George Kĩaria andĩkĩte haha gĩthekererwo no ndũgathekerere mũndũ. Kwĩna ruo rwĩ thĩinĩ rũtarataũkĩka. Roho mũtheru wa Ngai Saitani akĩgeria kũmũkiria no ndangĩkirĩka. Ũtheru wa Ngai witũ ũkĩgeria kũninwo no ndũngĩthira. Bwana asifiwe sana. Na ũrutani ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrutana niĩ nawe nĩnyite Ngai anjĩtĩkĩrie ndĩwarie na ũiguĩke thĩ yothe nĩgetha kanitha wa mahinda maya ũmenye harĩa ũrĩ na harĩa ũrũgamĩte na ũmenye ũrĩa ũtariĩ. Reke ndĩmwĩre ariũ na rĩithe witũ andũ aingĩ nĩ njĩra ya rĩũrĩro no mareciria me makanitha-inĩ na angĩ mena mĩcibi ya aca no nĩ mĩcibi ya aca ya ngoma. Angĩ mena mbanji nginya cia kanitha cia Theophilus no nĩ mbanji cia kanitha cia ndaimono no andũ matirataũkwo tondũ igongona nĩ kwĩhithania ciĩhithanĩtie na ũrutani wa Jesũ witũ. Maandĩko matwĩraga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo na no nyende ũnjĩre maandĩko macio harĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arokũhe mũiguĩre wa kĩroho, Ngai arotũhe muonere wa kĩroho na mũiguĩre wa kĩroho no tũtigetĩkĩre kũnyithio roho wa atungatĩri. Ndũgetĩkĩre tondũ aingĩ tiete na tiathure na tiatũme nĩ chance yonekire. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua aigue. Hinya wa Ngai witũ na ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana tondũ kũrĩ andũ Ngai ekũrũgamia na marũgame, kũrĩ andũ Ngai athurĩte na nderurũkwo andũ acio, kũrĩ andũ Ngai na matiĩthira. Ũthikĩrĩrie mũno. Ũguo ona arĩa mahanaga mĩthenya na ũtukũ makĩgeria kũnina kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩtiĩthira. At this time round gĩtiĩthira tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũharagania mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Stanley mwenye agĩtwĩra nĩ Hosea 4:6 Kareketobe turore Hosea tajira namba cia mũgũri nĩ Hosea mũndũ gwĩtwo Stanley mwenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha
kanjĩra namba cia magũrũ-inĩ na nĩ ngũkena. Na tukihumburia thĩinĩ wa Hosea na tuhumburia thĩinĩ wa Jeremia 5 na tukwĩrĩtwo nĩ Jeremia 5 cigana, na tucoke tuheo rwĩmbo nigetha tukorwo tuhumburia Hosea 4. Ndona ũngĩrandĩka Hosea 4:1, Hosea 4:3, Hosea 4:3, no nĩ njega wambĩrĩirie chapter verse 1 nĩ njega ũthome yothe nigetha understand, tondũ ũguo nĩguo tũthomaga. Ũguo ndagwĩte Jacqueline Priscilla ndũgwĩte, ũguo nĩguo tũthomaga kiugo kĩa Ngai kwambĩrĩria verse 1 ũgathiĩ ũguo thomete nigetha understand. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tũheo rwĩmbo nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4. Kaine kwa ulio ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, ekioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe.
Philas TV, mũrata wa Ngai. Mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩtwaheo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4:6 na ngwenda tondũ tũthomete na ũhoro wa ibuku rĩa Hosea 4 tũthome kamũra-inĩ kau ga 6. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ nĩũkĩregete ũmenyo rĩ, ona niĩ nĩngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa, kuona atĩ nĩũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ, ona niĩ nĩngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai tũrorĩra nda-inĩ cia arĩa maretwo arĩithi, arĩa mareita ma apostle, arĩa mareita ma bishop, arĩa mareita ma reverend, nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tũrorĩra nda-inĩ cia arĩithi, arĩa mareita ma evangelist, ma archbishop, nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Naguo ũmenyo ndũroneka oro ũguo. Ũmenyo nĩgetha ũgĩe na ũmenyo na ũgĩe na ũtaũku, nĩ nginya ũthiĩ maru-inĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ nginya ũthiĩ itũũra-inĩ rĩa maru, ũturie maru, wĩtane ũtegũtigithĩria, ũthaithane ũtegũtigithĩria, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ nginya ũngĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa maru, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, wĩime maũndũ mothe ma thĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Wĩnyihie wathĩkĩre Ngai, nĩgetha ũmenyo ũyũ wonekane, na nĩgetha tuohorwo tume nda-inĩ cia andũ, tũtige gũikara nda-inĩ cia andũ, tũtige gũikara nda-inĩ cia andũ, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Tũtige kũnyuithio roho wa andũ mena mwĩrĩ na thakame, twamũkĩre roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũrutanaga na ũrĩa ũtetigagĩra na ũrĩa ũtonaga kiugo kĩritũ angĩremwo nĩ gũtũtaũrĩra. Tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. No nĩ tondũ nĩ twagire ũmenyo, tũgĩtongorio nĩ andũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, na ti Jesũ mendete, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũgĩkora twĩ hatĩka-inĩ, tondũ rũũru rũnene na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkuorererwo irima kwa ngoma kiumĩte mũrĩithi thutha, na kwĩna ruo rũnene, tondũ arĩithi nĩ magarũrũkĩire igongona-inĩ, arĩithi nĩ magarũrũkĩte na makaingĩra ũhoro-inĩ wa ngoma. Mwathani arogocwo. Makaingĩra ũtungata-inĩ ũrĩa ũtatũmanĩtwo nĩ Ngai, ũrĩa wa gũtũma mamũkĩre indo moko-inĩ mao, ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ etaũkwo na emenye. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ atue matua arĩ we. Wenda kũrũmĩrĩra mũndũ rũmĩrĩra, wenda kũrũmĩrĩra Ngai rũmĩrĩra, wenda kũrũmĩrĩra mũtungatĩri wanyu mũrũmĩrĩre, no wenda kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrũmĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ketombe tũgarũre ithaa
tuingira Jeremia 5:19 tuheo rwimbo. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Menyai goitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
TV Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩraga rwĩmbo rwathira ndikae gwĩka atĩ. Witũ nĩ mũigua tha na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ Ngai ũtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo andũ a Ngai moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na nĩ wega ũngĩkorwo wĩna ũmenyo teithia mũndũ ũcio ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũmenyo teithia mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha amenye. Andũ aingĩ nĩ magerete challenges nyingĩ mũno na ruo-inĩ rũingĩ, no Ngai witũ nĩ ahotanĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Na ivi message iria tugerete thĩinĩ wacio nĩ message ta 5 ũguo 7 na thimũ ũguo, no ĩrĩa ĩrathekirie mũno nĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Na ĩtũmĩtwo maita merĩ matatũ na ndĩmĩandĩkĩte ũguo, ndakurire ngũcĩbaga na ũrĩa ũhana nĩgetha rũciũ ũngĩgoka rĩ ukamenyeka ũrĩa ũtari. Na message nditheragia, ũguo no nyandĩkĩra message njega nditheragia. Ona ũngĩenda gũbwarĩra message ya last year iko tu hapa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Message nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, thimũ nĩyo ndambire ngĩhũrĩrwo ngĩũria atĩ wĩ mwega? Wĩ mwega mũndũ mũgo? Wĩ mwega mũganga? We no ũgeithĩke atĩ nĩ wendagia ndawa cia wendo ũrĩa mũrũrũ mũno. Ndĩrenda tuonane ũnyenderie ndawa cia wendo. Ndiraria no gũthikĩrĩria. Mũndũ ta hau ndacokagia. Ndũkanahiũhe kwaria. Akono ndĩraheirwo namba ciaku cia thimũ nĩ mũndũ fulani na aranjĩra nĩ wendagia namba cia wendo, atĩ nĩ wendagia ndawa cia wendo. Ngwendaga gũgoka rũciũ twaranĩrie. Na nĩ mũtumia. Ndĩna athuri atatũ ndĩrenda gwetha na nĩ atongu, na wona nda succeed ona we nĩ watonga. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, ũngĩcokeria mũndũ ta ũyũ atĩa? Ũngĩmũcokeria atĩa? Ona tondũ mũragĩthekerera George Kĩarie. Githirwo na roho ũcio nĩ ũmwe. Na gĩkabũ-inĩ kĩrĩa tũrendwo gũikio nĩ gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kĩmwe. Ũcio nake rĩ, mũthuriwe nĩ orire bedroom, mũtumia nĩ orire bedroom. Ucio ũngĩ nake rĩ, nĩ erirwo nĩ mũrogi, nĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũrathiũrũka handũ hamwe ũguo nĩgetha mũmenye roho ũrĩa mũrarũa naguo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩgetha mũtaũkwo mbara ĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ ya kũrũa na maroho na nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwathani arogocwo na ndaramaka. Aroigire we ndaramaka, mbeca enacio na araheirwo namba nĩ mũndũ. Ũguo nĩ mũndũ nyendeirie. Ũhoro ũcio ndĩratũthekirie mũno na ndĩrakĩra Ngai nĩ mwagĩrĩru, tondũ ndũngĩaga gũikio gĩkabũ-inĩ kĩa ũru. Na korwo hena ũhinga ndingĩmwĩra maũndũ ta maya, ingĩmenya haiya aya nĩ manguũririe nĩ moĩ maũndũ marĩa njĩkaga ndĩhithĩte, atĩ nĩ wendagia ndawa cia wendo na ndĩraheirwo namba yaku nĩ mũndũ. Ũguo nĩ team ithondekete gũthũkia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ umĩte kĩgongona-inĩ kĩa andũ arĩa maitĩrĩirio maguta, na Ngai agakũria akunia nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ũguo na magĩũka rĩ, unajua kila kitu. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ ũndũ Ngai ahithĩte ndundu.
na ndaregana na ataki ciothe cia daimono miguu yothe ngeikio one ngeikiria andu aya Ngai ndamihundura na kuria yumite na ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wega wa Ngai umuigane. Bwana asifiwe sana. Tageria kuingiria kigeranio kiria urari thiini wa kio thiku ici 8 na giki gia kurikiriria. Bwana asifiwe. Na ni kuri andu makoretwo makigerera thina-ini wa mwiri na maundu macio mothe Ngai ni aguritie na njira ino na iri ingi. The time wona ugitahika kana ugutahika iyo ikoragwo ri part ya deliverance. Ugutahika nduri na thayu no gutahika uratahika na nduri kire uratahika ni part ya deliverance. Ona kuri wanjirire nie ni ngukue ni gutahika ni guthira ndirathe ngima tahika biu na ndugatigithirie akijirani otumai tutiraruga mada ngimwira tiga kumaka ni ngukwira niki no ni ndiramenya no nginya njeterere ihinda ria Ngai rikinye ria kumumburira uhoro uria utari ndi kuri andu tutwaranite nao in spirit na ti kumunyuithia ndimunyuithitie roho wakwa kana inyu mukanyuithia roho wanyu ni kurugama turugamite kiugo-ini kia Ngai tugakorwo tugitungatwo ni Roho Mutheru wa Ngai roho umwe uria utatukanaga. Bwana asifiwe sana. No ti uhoro wa itheru to ni uhoro wa guthukiria mundu ritwa tondu muheani wa nambari urecira na uyo cio wiki hete. Bwana asifiwe sana. Ni thutha wa kuharuruka ni thutha wa gwitia uge na ugurio no tauku ndui maundu mangi andu monaga mundu tari kwiyugithia reyugithia ti kwiyugithia na tareke inde mwire Saitani ekuo. Saitani ako na Roho Mutheru wa Ngai ekuo na ni mutheru. Ngai witu ni mwihokeku nginya kuria maundu ma mothe marathugundirwo Ngai ni aragutongoria kuni hana na hana na hana nginya ukamaka agiriciragia ni arata mukinyuanira gakombe ga gacai nao no ti arata ni ahunithia na hukithia awira wa Ngai ariu na reithe witu ni mugukira kana mutigukira ni mukwarahuka wira-ini uyu kana mutikwarahuka. Matua mario twite ndukareke macambicurwo ni mundu ona meciria macio wiciritie magutungata Ngai ndugacenjie meciria macio muru na moro ithe witu ndugacenjie meciria macio ona matua macio twite ndugatige ndukagaruruke ndugecirie ukubangirwo maundu mega. Ndakwirire bare rituhaga gwaku mucii na ni wonete ngikwira bare rituhaga kuri uraruta wira na ni wonete biashara-ini na ni wonete no umani atiriri thiku 8 ni thiru umani atiriri thiku 8 ni njiku atia ni thiru. Bwana asifiwe sana. Riu ndagika-ini no na ithaa riri taiga gikombe kiu wina kio thi taiga breakfast iyo kuhaririirie thi wambate kirima mathaa 10 na maya wire Ngai ni thengio kuma riu thaa 11 cia rucini twambiririe thinacara nginya thinacara cia hwaini. Bwana asifiwe sana.
tukorwo twi mahoya-ini ma 12 hours kuma 6 to 6 na kũngĩhotekeka ndũkarĩe kana ũnyue. Ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ Ngai nĩ ahotanĩire andũ ake. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Ngai nĩ arũĩrĩire andũ ake. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndĩrahoyagĩrwo ũndũ ndĩreciragia nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie raini ĩrĩa egeretwo negeretwo nĩ arĩithi, ndĩrera Ngai nĩ thengiũ. Na ndĩrahũrĩra ũmwe thimũ, oira wĩ mwega ĩ, ũrĩ okuo nĩ ndinamwĩra Mwathani agocwo. Ũngĩona ndirikanĩtwo nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, katakĩrĩ kĩrathimo, nĩguo aranjĩra. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, raini icio mũgerete ti njega, mĩbango ĩyo mwĩnayo bangũrai. Aranjũria atĩrĩrĩ, korerirwo na no ndĩramenyaga imondo icio nĩ irutaga thiri. Ndĩramahũrithia ndamaĩrĩ ndĩrerirwo ũcio mũrarĩ nake rĩ, ndũgecie nĩ igaga thiri. Ndaigaga. Bwana asifiwe sana. Pole sana ketumia ũndũ-inĩ ũcio. Ariũ na ithe witũ, taikara wĩiguĩte. Nĩ mũĩ Roho Mũtheru ũrĩa watungataga Elijah, ũrĩa watungataga Elisha, ũrĩa watungataga Paulo na Petro na Johana ndakuĩte. Roho Mũtheru ndakuire kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yambirwo. Mũndũ ũrĩa wakuire na akĩriũka nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake arĩ na hinya wa kuuga iyũkiai Roho Mũtheru, niwe ndamũtigĩra atuĩke mũmũteithia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hitho ciothe gũtirĩ hitho ĩkũhithwo Ngai age gũtũguũrĩria. Gũtirĩ hitho ĩkũhithwo Ngai witũ age gũtũguũrĩria. Wahota na wateithio nĩ Ngai rĩ, taiga gakombe kau ka maĩ thĩ, taiga gakombe kau ga cai thĩ, taiga tũirio tũu thĩ na tũmatunda tũu ũtũige thĩ. Ũmũthĩ rĩ, mathaa 12 rĩ, tatinda njĩra-inĩ cia Ngai ũkĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa kũhotithia gũkorwo ndĩ kĩũngano-inĩ gĩaku kĩamũre. Naguo ũgĩ ũrĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ rĩ, ũgĩ ũrĩa ũkũrekereria thĩinĩ wakwa rĩ, Ngai reke ũkũgocithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, na ũngĩigua to gũturwo nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũtigana naguo, uge niĩ ndiĩhota nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ũngĩkorwo rĩ ndũngĩgwĩkĩra kĩremithia rĩ, tigana naguo. Arĩa mekũhota rĩ, takorwo mwĩ kĩrĩma-inĩ ũmũthĩ 12 good hours, na tũkorwo twĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Maũndũ maingĩ marĩa Ngai ekĩte nĩ ekĩte, na maũndũ maingĩ marĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai aguũrĩtie nĩ aguũrĩtie. Maũndũ maingĩ marĩa Ngai onanĩtie nĩ onanĩtie. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ, hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte ndungata cia Ngai, na ndũgetigĩra gũtungata Ngai. Maroho marĩa mathugundagwo nginya ma kũhijakia andũ a Ngai, Ngai nĩ aguũragia kũrĩa mathugundagĩrwo. Maroho marĩa mathugundaga nginya kũraga na kũnina andũ a Ngai, Ngai nĩ aguũragia kũrĩa mathugundagĩrwo na mĩkawa ĩrĩa ikaragwo. Ngai nĩ aguũragia. Maroho marĩa maikaraga thĩ gũthugunda kũnũha na gũthũkangia wĩra wa Ngai, Ngai nĩ aguũragia kũrĩa maroho macio macemanagia, tondũ nĩ Ngai. Hitho ciothe
gutire hitho roho mutheru wa Ngai ataguragia. Setup ciothe cia daimono kuria icetagirwo roho mutheru wa Ngai ni aguragia. Mwathani arogocwo. Mibango yothe iria Saitani akubangagira we ndui kuria ibangagirwo, no roho mutheru wa Ngai ni aguragia. Maroho maria mahuragwo muthuri waku namo na mutumia waku namo kana ciana ciaku namo ni mucemanio cemanagio. Maroho macio magitumu roho wa Ngai ni aguragia. Na riu ni ihinda ria kuregana gukaragia thugundo ciothe cia daimono na setup ciothe cia Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ariu na ari aithe witu uria rutaniria kuhunjiria ndo Ngai na ngicio ngero na mwendia wa dawa cia wendo cia batarite wendo wa kuia nimekora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arokuruirira na Ngai witu arokuhotanira, na ni wega kwaragia uria kuri, ni wega kwaragia uria kuhana na kumenya twi mbara-ini. Na Saitani ndugecirie kuhindia gututhugundira wega. Saitani aratuthugundira kugwa gutheri guthira kwagana. Saitani aratuthugundira maundu moru matheri maria tukuma wega-ini wa Ngai. O hau uri hau twagwetera undu ucio recho areni ri tambiriria hau ya twagweta mathaa ma Kenya, no hau waiguira mugambo ucio ri tambiriria hau. Na ngiko ni kumeretie kindu ndire Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Hau waiguira ndagika-ini no ri tatara mathaa 12 kuma ndagika-ini no waigua. Bwana asifiwe sana. Tondu tukiria andu maria mabururi-ini matiganite ira Ngai ni thengio. Na kwina njira Ngai egukuhingurira. Na reke ngwire ici ciuria muonaga mukiuria haha ni cia gutuma wira wa Ngai urugame. Bwana asifiwe sana. Na nikiuria giko ki very healthy. Kuri mundu ucio ni aigua na ni anyita. Riu gwika atia nathi na cara guku ni kinyira na yahituka asa ambiriria hau utare mathaa maku 12. Nikio ndimwa tutingithie hindi imwe na tutingirikia hindi imwe tondu time ni riganire ni itiganite, mathaa ni matiganite. Bwana asifiwe sana. Na ndamwira ni ihinda ria kuohora nginya andu aitu aria manyuithitio maroho ma dini makohwo ni dini, aria manyuithitio maroho ma tungatiri no morereirio irima-ini ria daimono. Na ni wira muritu ani na rithe witu. Na ni njui ndingiendwo ni atungatiri othe thiini wa thi, na ndirabatara wendo wao. Wendo uria batarite ni wa Jesu Kristo ni na ni unjiganite. Na ndiri uteithio wa mundu wa thi ndirabatara. Uteithio uria ndirabatara ni wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. We nduri uteithio wa mundu urabatara. Urabatara uteithio wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na iguru ringia thathi ukibatara uteithio iguru ria thethi. Bwana asifiwe sana. Elija abatara mugate, Ngai aruthiriirie andu guo akiona andu gutiri andu ehokeku. Na to Elija abatarite mugate iguru rigia tha igogo, iguru gutiri kindu ritangiatha ona no ria thio mundu ucio utari no hinga thiini waku no tari no hinga thiini wake. Ngai aroguteithia. Na waigua mugambo uria waigua wa Jesu Kristo ndukae kuira kana kuhuthia kigongona-ini giki. Unyite wega no urumie wega na witikie Ngai witu ari hamwe nawe, muru na mwari wa Ithe witu. Na hau uri ndakurigiceria na mwaki wa Roho Mutheru, ndathiriria mwaki wa Roho Mutheru hau uri, na ndathiriria mwaki wa Roho Mutheru hau uri, o hau uri oguo ri
ndathiriria mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndagutheria na ndakwamura na thakame ya muru wa Ngai uria wi iguru muno ndetikia hinya wa Ngai witu uri iguru riakwa no uri iguru riaku nigetha tutungate Ngai ndukana makio ni andu aria maguthugundagira uru ndukana makio ni andu aria makubangagira uru ndukana makio ni andu aria matakwendete na ndukanende kwendwo ni andu enda kwendwo ni iguru na ndukana makio ni mundu makio ni uria Ngai aroiga makio ni uria Ngai arenda andu gutiri ndu mangigukira munene andu agokuthio na mangikwenda matingigirio kue ihinda riaku riakinya matingigirio kue no Ngai ni ongagirira matuko mwathani arogocwo andu akwa muraga ni kwaga umenyo rekei tugie na umenyo wa kiugo kia Ngai na riu twitikire kuu twameririo ndaini ya ciunguyu tondu tumeretio ndaini ya ciunguyu tukeyohithania na andu matendete Ngai na tureciria ni ariithi tutahikwo tume kuo ndaini icio tuthii tugatungate Ngai wa irima-ini andu aingi umuthi matiohetwo ni athamaki aitu matituohete utungata-ini tuohetwo ni ariithi na hau uthikiririe na unjigue wega magavana maitu matituohete utungata-ini makaunti-ini maria turi maseneta maitu matituohete utungata-ini makaunti-ini maitu turia maria turi kuo wohetwo ni muriithi kwa hivyo ni ihinda riaku rugame wega witaukwo na wimenye ndugeke undu ukenie mundu na ndukanathaithe mundu asa ihinda riria twina rio ni ria guthaitha uthamaki wa Ngai ni ria guthaitha Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana na ni wega ni tondu wa challenges iria ciothe mukoretwo mukigera thiini wacio Ngai witu amurathime na mwike wega ona ni ndakena ni inyui kuigwa na inyui murikirie magerio na ni muhotanirwo ni Ngai ithu no turemwo ni kuhotana no mwaki wa Roho Mutheru thakame ya Jesu Kristo ni tuiganite utungata uria tugutungata Ngai kugerera kiugo-ini kia Ngai undu ucio ni tuiganite tukorwo turi atoranirie ni iguru rieru uthingu witu Ngai aroririkana utheru witu utungata uyu Ngai aroririkana Bwana asifiwe sana na tukirikia no urakora andu marandika message tarithi Friday tuke break tukwambagiriria fasting thaa cigana ndukwaria bishop ngwendaga twambagiriria hamwe tunyitane ugakira ukamba guthikiriria kira Ngai hane heko fatara icoke ihoreru wi ndikae kuna mathani maku na nikurikia murarikia ngega kwira njetereirio ta kafe ndihaririirie nie ai nie kwaja kwamba ta dry fasting na nikuharuruka muraharuruka ugakimwira ito no tukuhaririria hindi ikiri ni ngukwira no tige kumaka ni kwaja ndenda ko the front line kwaja ndo front line mako mari ingi haha cigo irio cia front line no wicirio ni wabici etagwo front line ndenda go the front line na kuri gituraga njiraga I want to be the first kwambiriria prayer and fasting na ndariambiririo no muthi kumbere to hingurire online lilia mukwambiriria fasting I want to be the first atorete uha ndimwandikite ha ndimusevete I want to be the first Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ndugathikiririe mundu thikiririe Roho Mutheru wa Ngai tondu angikuhingica kiugo kia Ngai gitingiguikia irima no gikurutire irima gitingikuoha gukuoha kuria kingikuoha ni gia gukuruta mawaganu-ini utige guthi mawaganu ni gikuohe utige kuingira waganu-ini Ngai witu ni mwihokeku
haha nena front line na I want to be the first. Aha thimu ineno na ndakurio nawe ndakumenya uria ngusavete ukanjuria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na rithe witũ. Tareke tuingire thĩinĩ wa thaburi sorry. Ngai witũ arĩ ona tha. He thaburi kwendaga tũthome, no reke tũmĩthome rũciũ kĩroko. Tũthome thĩinĩ wa Jeremia 5 kamũraini ka 18 na 19. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ, ona gwatuĩka atĩ ũguo nĩguo gũgekwo matukũ macio rĩ, ndikareka mũninũkĩrĩrio biũ. No aririkana tũgĩthoma hau 18, reke tũingĩre kamũraini ka 19. Na nĩguo akinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makoria atĩrĩ, kaĩ Jehova Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ maya mothe nĩ ũndũ kĩ? Hĩndĩ ĩyo we nawe ũkĩmere atĩrĩ, o ta ũrĩa mwandirikire mũgĩtungatĩra ngai cia ndũrĩrĩ mwĩ kũu bũrũri wanyu rĩ, ũguo noguo mũgatungatĩra andũ a kũngĩ mwĩ bũrũri ũtarĩ wanyu. Haha nĩ waririkana tũgĩthoma. Na ngĩkwĩra ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na wĩ mũhithe mũno. Na ngĩkwĩra nĩ tondũ wa bũrũri kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ ũtũmaga andũ mathame. Na ũgatũma andũ maime bũrũri-inĩ wao magathi gwĩtũria bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na mathiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni tondũ nĩ maretha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũgakoraga maratungata andũ a bũrũri ũcio handũ ha gũtungata bũrũri wao, nĩgetha mona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩteithia. Na nĩ Ngai ũkoragwo athondekete ithamĩro rĩu rĩkoragwo rĩharĩrĩirio nĩ Ngai. Na Ngai arĩharĩrĩirie ona ithamĩro-inĩ rĩu we ndũtukanaga na mĩhianano. Ti andũ aingĩ mathiaga kũgarũrũka. Ngai angĩkũbangĩra kuma bũrũri-inĩ ũyũ ũthiĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũngĩ wĩ mũndũ wĩiguĩte, ti andũ aingĩ mathiaga kũgarũrũka. Ti andũ aingĩ mathiaga gũtahwo nĩ mabũrũri macio mogeni, tondũ angĩ mathiĩte na njĩra ya Ngai. Ũguo Ngai ũrĩa thĩinĩ wake nĩ mamwĩtigagĩra na agetigĩra Ngai ũcio, na ona ndingĩka ũũ nĩ ũndũ wa ũũ, ndingĩka ũũ nĩ ũndũ wa ũũ. No mathĩna maya mothe monekaga bũrũri ũngĩinamĩrĩra mĩhianano. Na mũkinyaga kũu mũgĩciria nĩkuo kwega na andũ a kũu marenda gũka na gũkũ. Andũ matũrĩte mĩhang'o-inĩ. Nĩkĩo maandĩko moigaga andũ makariũngaga ũũ na ũũ. Bwana asifiwe sana. Na he mũndũ wanjũririe kĩũria gĩkĩ akĩnjĩra, Ngai, ũguo niĩ gũkorwo ngĩtecekera bũrũri wa Saudi Arabia, ndiratecekera nĩ tondũ wa athuri mahoire mĩhianano bũrũri-inĩ witũ, nĩ tondũ wa atumia mahoire mĩhianano bũrũri witũ, nĩ tondũ wa thakame yaitĩkire bũrũri ũgĩthaha mawĩra makĩaga? Akĩnjĩra nĩ ndagĩa na revelation nditũ mũno, na ndataũkwo ndona ũguo rĩ, bũrũri ũngĩtuĩka bũrũri mũthingu rĩ, bũrũri ũtaraita thakame rĩ, bũrũri ũtarĩ na waganu rĩ, Ngai nĩ egũcera bũrũri-inĩ ũcio. Ngĩmwĩra ona irio cia bũrũri ũcio mũtingĩnina, ona ũtongoria ũrekagĩrĩrio bũrũri mũtingĩnina, nĩgetha maandĩko mahinge atĩ andũ acio akwa o acio metanagio nani mangĩkanjathĩkĩra manjigue, nginya ona irumi iria marumĩtwo nacio nĩ igathenga. Ruo rũrĩa rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũgathenga. Menya to gũkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa nanja nĩ tondũ gukaguo nĩ ahoire mĩhianano. Ngai akĩona kethamie mwana ũyũ wakwa gũkũ, thiĩ ngamũrathimĩre bũrũri wa ũgeni. Tau Jusufu athamirio nĩkĩ? Nĩ Jakubu gũkararia. Aya, anga nĩ ũkwenda kuga niĩ na nyũkwa, no menye mũndũ ũyũ nĩ ũyũ ũhoro wa iroto. No agĩcoka kwambĩrĩria gũkararia mũndũ. Ngai akĩona ũyũ nĩ ekũninĩrwo gũkũ, kende mũthamie. Bwana asifiwe sana. Nginya ihĩĩ cia nyina ikĩmũkĩrĩra, mũnene wa iroto nĩ woka. Anga nĩ woiga niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamagĩrĩra? Atĩ woiga atĩa? Riũa na njata nĩ mweriga kũinamĩrĩra?
we Ngai akiona reke ithamiro riu riokire ni tondu wa kiguthuko kiu kia mundu gwitwo Jacobo. Ithamiro ni rionekaga ni tondu wa muthemba ta ucio na ndika ni twatauko andu a Ngai. Mwathani arogocwo muno. Kuguthukirwo kwa Jusufu ni aciari kwaje muciari wa mundurume Ngai akiona reke ndi muthengi. Uria ni aciari igana maigataga iritu wao micii. Uria ni aciari igana maigataga anake ao micii. Umagara uthii ukahike. Thina kuu kia ikari uthii ukahikani. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku. Iguthuka riu rigakweheria rigatuma hikuke meciria. Taiwo nare moimagarite mwathi mabũrũri-inĩ ma nanja. Angena mathire mehithĩte aciari ao matiendaga mamenye. Angena mathia mehithĩte family cio maigua nĩ makinyire. Bwana asifiwe sana. Tondu matirenda mamenye. Na makambĩrĩria gwĩka maũndũ ma gwĩkũria narua. Na andũ acio aingĩ ao nĩ mateithĩkaga mũno. Tondu mathi kũrĩa matikona time ya maisha kana ya raha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makona time ya gwĩcokanĩrĩria. Ũguo nĩ Ngai ũkoragwo arekereirie ũndũ ũyũ wa kumagara. Nĩ Ngai ũkoragwo arekereirie ũndũ ũyũ andũ magathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ithiro na family ya Joseph nĩ iramurega. Irenda nginya kũmũikia irima riu nĩkiekĩte. Ũguo nĩguo family itu rejectaga. Tukeherera family na weherera family to no wa face that rejection spirit. Bwathi woimagara ũngĩigua na wĩmenya na wĩtaũkwo na wĩtigithũkanie na family yanyu. Ngai nĩarathimaga wĩra wa moko maku raithi mũno. Nigetha andũ arĩa magoka moige Ngai waku nĩ Ngai. Ithiro na Ngai arekire kũgĩa ng'aragu. Jusufu akimwo thutha nĩ ihĩĩ cia nyina matigĩteithia akĩenda gũkua nĩ ng'aragu. Ngai waku nĩ Ngai Jusufu. Nake Jusufu aramera mwacirĩire kũnjĩka ũru. Mwanjĩrĩire kũngera ngero. Inyuĩ mwanjĩrĩire kũnjũraga maũndũ maingĩ. Mwanjĩrĩire kũnjũraga brother ciakwa. Mwanjĩrĩire kũnjikia irima brother ciakwa. Na tiga ũguo. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite rũracio rwakwa nĩ mwarĩire. Tondu ithuĩ tikwendia thirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũracio rwakwa nĩ mwarĩire. Mbeca ciakwa nĩ mwarĩire. Mwanyendirie ũguo baribari. Na kwanja tiga ũguo mwanyendirie kũrĩ andũ a mũhĩrĩga witũ tondu Aismaeli kama ciarĩtwo no githĩ ti rũciaro rwa Ibrahimu. Kai Jakubu arĩ ũ? Githĩ ti mũriũ wa Isaka. Mũkanyendie biũ kũrĩ andũ aitũ. Ũguo mbeca baribari. Andũ no makwendie. Ume mbia. We. Andũ tiega. Ti hĩndĩ andũ marutia kwendio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Family yanyu no ĩgũcirĩre ũru. No ĩgũcirĩre gũgũikia irima. No ũkoragwo arĩ ũrutani wĩho mwega mũno. Family no ĩgũcirĩre gũikia irima. No ĩgũcirĩre gũkwendia. Na no ĩgũcirĩre gũkũraga. Nĩ atĩa we gũthura macio matatũ. Ta thura ũndũ ũmwe. Gũikia irima nĩ ũndũ wa iroto tu. Na family ndĩ rejectaga mũndũ ũtarĩ na kĩheo thĩinĩ wake. Rejectaga mũndũ wĩna kĩheo kana mũndũ wĩna kĩo. Ũguo kĩheo kĩa iroto kĩa Jusufu no nginya kĩngĩa rejectirwo nĩ family. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo family maũndũ marĩa wĩ hakuhĩ mũno namo marĩa gũciragĩra nĩ gũgũikia irima, gũkwendia mbeca baribari kana gũkũraga. Gũita thakame yothe ĩngĩ tondũ nĩ ũrotire mũno wĩna cioneki nene mũno. Nginya nacio wĩtaga cousins, first cousins, ona second ona third.
ona cio witaga best friend, ona your brothers. Tiwe wa mbere gucirirwo uru, ona Yusufu acirirwo uru. Andũ angĩ nĩmathiĩte mabũrũri mogeni tondũ wa gucirirwo uru. Ukonekaga ta ũtarĩ mũndũ. Ngai nake akahingũra njĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ nyumoragio ngĩthikĩtwo, ona nĩ kũrĩ maharĩrĩirie mathiko. Magĩkorwo me ma Saturday matigirie hani. Matĩrire meroreire ũguo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Hakĩrĩ ũrĩa Ngai arenda wĩke. Na hakĩrĩ ũrĩa Ngai arenda kũrutana nawe. Andũ arĩa marĩ mabũrũri mogeni. Menya wĩ kũu na hinya wa Ngai. Wĩ kũu na ũtorania wa Ngai. Tiga waganu. Atĩ nĩgetha ũgĩe maratathi. Tiga gwĩtĩkĩra kũingĩra ihiko-inĩ citarĩ halali. Na ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Atĩ nĩgetha ũgĩe maratathi. Kaba cokete haha Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ka 19 na nĩ wanyita ũrĩa Jeremia 5:19 ĩroiga. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makoria atĩrĩ, kaĩ Jehova Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ maya mothe nĩ ũndũ kĩ? Hĩndĩ ĩyo we nawe ũkĩmere atĩrĩ, o ta ũrĩa mwandirikire mũgĩtungatĩra ngai cia ndũrĩrĩ mwĩ kũu bũrũri wanyu rĩ, ũguo noguo mũgatungatĩra andũ a kũngĩ mwĩ bũrũri ũtarĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ta ihe cia brothers cia Yusufu ciatungataga ngai itarĩ njega, ngai cia kũragana, ngai cia ũiru. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũgĩtũma mũndũ gwĩtwo Yusufu agĩthamio na enderio Aishumaeli. Mamwendirie mbeca. Nĩ ũndũ ũcio rĩngĩraga ngeciria atĩrĩrĩ, na tondũ Mũishumaeli arĩ mwana wa Hagari rĩ, kamamenyaga hihi matigũthiĩ kũiguana na Yusufu athioragwo tondũ nĩ tũmũndũ twa mbara. Tũmũndũ twathinĩkanirio werũ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ga 20. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ igogetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩ njũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha bara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko thiĩ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega na nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 20 thĩinĩ wa Jeremia 5. Jeremia 5 kamũra-inĩ ka 20. Umbũrĩrai andũ a nyũmba ya Jakubu ũhoro ũyũ na mũhunjanĩrie o kũu Juda muge ũũ. Ketũthome kamũra-inĩ ga 21 na 22. Tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ andũ aya akĩĩgu na mũtare ngoro nguũku o inyuĩ mwĩna maitho na mationaga na mwĩna matũ na mũtiguaga. Bwana asifiwe sana. Umbũrĩrai andũ a nyũmba ya Jakubu ũhoro ũyũ. Andũ a nyũmba ya Jakubu nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tumbũranĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tumbũranĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tuhunjie matũũra maya mothe ma Juda na matũũra marĩa mangĩ na Samaria na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Na tutige gũikara ta andũ akĩĩgu. Tuikara tũmenyereire maathani ma Ngai ariũ na ithe witũ. Tuheo ũũgĩ na ũtaũku kuma itũũra-inĩ rĩa mahoya. Na twaheo ũũgĩ na ũtaũku tutige gũikara ta andũ akĩĩgu. Na tutige gũikara ta andũ matarĩ na ngoro nguũku. Tondũ haha nĩho hatũmĩte tũmerio na tũnyuithio maroho matungatĩri. Rekei tũnyue roho mũtheru wa Ngai, tutige kũnyua roho wa mũndũ. Tutige kũnyua roho wa makanitha, tunyue roho mũtheru wa Ngai. Tondũ ũcio ndecenjia na ndegarũrũka. Mwathani arogocwo. Tutige gũikara ta andũ akĩĩgu kũrũmĩrĩra mũndũ ithenya-inĩ rĩa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe, tũranie kĩũria ũũ nĩ atĩa no ũũ nĩ atĩa. Tutige gũikara ta andũ akĩĩgu.
na tutige gwikara na tandu matari na ngoro nguoku. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira ariu na ari aithe witu. Na rikorwo twagia na roho wa ugi, na rikorwo twagia na roho wa tauku. Na nikira tumire ngwire Jeremia igana tukirikia guthoma nituko turikiti mahoya na Daniel thano tunyitithanie. Gwiciria ni ugite na revelation thiini roho-ini mutheru wa Ngai, nigetha tugie na ugi, tugie na utauku, na tugie na ukuuku wa mahinda maria turi, nigetha tuhote gutaura iroto, tuhote gutaura cioneki, na tuhote kuruthiriria tuone uria maundu marathie na mbere ari na ri ithe witu, tuona tukamenya gitumi kia tuone na tugatauko, tuigue tukamenya gitumi gia tuigue na tugatauko, na tugatauko gitumi gia tuigue niki. No tutigaikare ta andu mataramenya uria mareka. Ngai aroguteithia na Ngai andeithie. Ngai arorugirira ngoro ino yakwa. Ngai arorugirira meciria maya makwa. Ngai arorugirira mwiri uyu wakwa. Ngai arotuma ndikana torio ni thu cia wira uria Ngai anjiteire. Mwathani arogocwo. Ngai arohitha muno na Ngai akuhitha muno. Ngai arokurubirira na Ngai akuhotanire maundu-ini mothe. Na Ngai arotura gwikite maundu mega motugi. Nikio maandiko maroiga umburirai andu a nyumba ya Jakubu uhoro uyu na muhunjanirie o kuu Juda muge u, tathikiririai uhoro uyu inyu andu aya akigu na mutari ngoro nguuku, o inyu mwina maitho na mutionaga, na mwina matu na mutiguaga. Ngai arotuma tuigue. Na Reverend Rachel. Thank you. Ngai twakurathime. Amen. Ni wakinya tene. Karobe. Mwathani arogocwo muno. Amen. Uguo ni ihinda ria gutaukwo ni kiugo kia Ngai, na ni ihinda ria kwaga kumerio roho-ini wa mundu wina mwiri na thakame. Tumerio ni roho mutheru wa Ngai. Ucio ni ugatuma tuheo muoyo. Andu aingi makorwo ni roho makorwo ni muoyo wa tene na tene ni tondu wa gwitikira guikara urimu-ini na guikara matari akuuku. Ikara wi mukuuku umenye atiriri, nie ni ndiramathia uthamaki wa Ngai, nie ni ndiramathia muoyo wa tene na tene. Ni nguhoya ni ngutwiria githire no uthamaki-ini wa Ngai. Niwe mwitite Mwathani no kamuthura. Mutungatiri nduranyumite thutha no. Roho mutheru wa Ngai ndekuhitha ndundu. Bwana asifiwe sana. Ariu na ari aithe witu, Ngai witu aromuririkana na mutoranirie muno. Ngai witu aromuhotanira ona mwike maundu mega. Na toguo twatua matua muthenya wa muthi mathaa 12 o haria wambiriria na haria ukumowera. Itikira kwambata mathaa 12 twire Ngai ni thengiu ni tondu wa thiku icio 8 arikitie gutuhotanira twi thiini wacio, na gukorwo ni tugerete maundu-ini maritu na Ngai agatunyita guoko. Na ndukuite ngoro, ndukae gukua ngoro, ni igerio ria mwiri, ni igerio ria meciria, ni mbara iria igukorete, ndukae gukua ngoro, wiyumiririe. Mahoya-ini macio andu Ngai makoretwo mena mo thiku 8, andu ni magerete challenges ni nyingi, no Ngai ni akuhotanĩire. Ngai ni ahotanĩire. Ira Ngai ni thengio, ira Ngai ni wagĩrĩire, ira Ngai ni mutugi to ni agutugite. Ungiragire igerio riu iritu, kwaya gukorwo ngironire tari undu muhuthu, ungiragire gucinurwo, ungiragire kurio ciuria nditu, ungiragire kurumwo na muthuri kana na mutumia, ungiragire gutumirwo message njuru kana nyingi, ndungironire ari thina, ungironire hiyo ni jambo tu la kawaida. Nuni wega Ngai atwithomithirie ithui nigetha tuhote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na ithui, na wega no tugi wa Ngai uikare tumenyereire.
thayo na gikeno cia Ngai witu itorane hamwe na ithuĩ muthenya na ũtukũ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kirotwarana na ithuĩ mahinda mothe na mathaa mothe. Ũgitĩri waku Ngai ũrwo ũrekereria kũrĩ ithuĩ. Tũgitĩre Mwathani, tũhe ũgitĩri, tũhe security njega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Mwathani tũhithe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, tũhithe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũririkane no tũtoranĩrie Mwathani, ririkana tũrĩ andũ na tũtegagwo nĩ andũ, tũtegagwo na indo nĩ andũ. Ngai tũgitĩre kũrĩ ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgĩe na mũthenya mwega mũrathime, na mũikare mwĩtigĩrĩte Ngai, na mũikare mwĩhokete Ngai, na mũmenyereire maathani ma Ngai. Tuonane na inyuĩ hwaĩ-inĩ, na mũgũthiĩ na mbere na Reverend Rachel Wangari, na mũkĩririkane kiumia kĩa 30 nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra branch itũ njerũ kũrĩa Gĩthũrai 44. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rwĩmbo rwa kuma mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na mũkĩririkane no tũkuonana hwaĩ-inĩ, nĩ tũcokereirie program citũ, nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Mwathani arogocwo, na tũtiũrĩte tũrĩ hamwe mũno, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. God bless you. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayũrĩ
kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ.